marahoire ya ginya akua uria ngene mahoera makirite mehithite na ni maheni matheri ma mutigane ya mathika ni akua nike maraconoka ginya kumbura na ciana cigana maratonio iria tu monagira murenda kuona o ice igiri ithe turirikanaga wega muno agitwira arire athire gwika interview gwa Kamotho Beti igire ni muciire na kana nokite na kana na murutu wa wira nituramenya kwina kana ka miaka 2 na ihurire rĩa mbere tukiguaga nĩ rĩaumire anga nĩ rĩa twathire atia mutuheage horo rĩa kuri to muraconoka nĩ muramuhenereirie Beti na maratathi ma guku murarega guku murehe guku athondekerwo guku mwamenyete tena nĩ murwaru muraconoka mukahenia raia ararwarire thikũ 2 anga thikũ 3 turaturwo ithuothe mutiese tukirete nĩ wega twetereire athikwo mutuhe horo wega ayate kurehe guku athondekerwo guku nĩ kine na maratathi ma guku mundu hotete kurehe nyina guku na mwari wa nyina meciato ntitwambia Mara kani sadaka mwenye mramurutira musoge mutuwirage ni andu angi mutuwirage ni insurance na kuna mutine mutuwende tutara understand tunataka kujua kila kitu tongira hoire ndikirete na ukena ngirete tonde ni kuiba ndiraiba ni kuongerera ndirongerera mwaki ndirathio ndakarite tunangoja azikwe mugatura muramuigite nyumba mumurie ka murendaga atia mukamwikiria ndege kia hinya inyuothe mwe thirikari-ini ya muigai nao mwe HSC na asiro na mungamwitirio na diplomat imo ni visa okay na diplomat na visa no ndege ngingirire reho mwe hakuhe na thirikari na turoni ruto akiruta rambi so nangira hotire kumuhe ndege na maundu mothe iko hivyo we need to know everything so later on tukirete no thiko mugwanja mutuhe horo na turaiuria blessed 77 tukagaria gwikenia tukagaria kwiyumiriria tukagaria ku surrounding should matter a lot the people surrounding you uthekio ti kwendo wiko twerirwo guthekio ti kwendo eni niguo amunga icio ni megutwira gitumi magatuhe gitau ciothe gitauros hosana matige muceneneko netige muceneneko turamenya tukirite kitu ino tugukorwo turai tiate tukirite ni gukena tukirite ni gukorwo turenda gukorwo twina full details cia who people are tondu ithu tuikaraga ruraya ri ona ni yarehirwo Kenya no riria Kenya kwagia kibundi kwagire indo cietagwo nginya identification discoveries ID channel ni tuonaga video ta icio ko turarora kona ciothe tukarora kona ino tukona no ngikorwo ona guku no ngimwendera uru no kugunika ID channel aturutire maundu maingi muno thank you Susan Frank ID channel turutaga atia no Wanjiru tha ici no hikio ni mundu cia nduragie kamera-ini akionania thia horie tukenete rigo no ndungigeki kada ucio ndangikorwo suspect wa mbere murirora kuria gutari kuo tasa tukagwa mundu akuire na agithikwo na gukorwo rie rwa guthie Mexico he family iri gaguthika mukana ciana na mundu cio thirikari ya muteithĩtie majirani mauga kuri endete family yake andu-ini ekaga maundu wendo mutheri mucie makirugira family muthuri aigaga mukata queen andu-ini ni queen riu gutire mundu ukamenya it was all made up yani ndu mubange ni kubanga ti no ngorwo ha miaka ta 6 kana 5 no irihe hapana tonete ID channel tuikaraga thikũ ici generation ni turenda kurora maundu na njira ciothe turaikara twi macho nginya na magoka gutuhikia makahokoraga andu angi andu tunyui agiathimũra ũgokĩrania nake ndagakorwo arokĩra njigĩrĩra ya mũtwe aribũre kĩongo gĩakwa ũgũkĩra nginya ndũngĩhika wone toro tondũ nginya ka mũndũ wa kũhikia atonge akĩmenya kĩhiko gĩkĩ thutha wa mĩaka 2 ngauma na milioni 2 insurance kanyũmba gakari gatũ life is spiritual.
Everybody is a suspect until proven innocent. No turemenya blessed tutiũĩ kĩo tũkirĩte. Yes, mamake. Turenda gwetha na njĩra ciothe information. Oba ũrĩa ũkorwo information na wĩna ũira ũkandũmĩra. Everybody with information said it. Bora ĩkorwo na proof. Kana ya kambuni kana nĩ ya nduka-inĩ handũ said. Andũ nĩ ũgwati tũtirona toro thikũ ici tũraikara naguo tũkĩrora andũ tũkĩmenya coka ũgakorwo na andũ marehithania ũndũ ta ũcio na kĩndũ marenda kũgaya itoĩ nĩkĩ. Hosana mũka akoragwo arĩ ndiũĩ mũka ũcio nake nũ kĩgege o mũthenya onake no ya ciothe nĩ blogger nĩ business man me wĩra niĩ ndĩmonete nĩ kao keruĩte. Nothing is adding up. No, not that something is not adding up. Nothing in the whole scenario is adding up. Na nikio turaiga tweterere. No siriuma nene. Tweterere. Because nothing is adding up. Not something is not adding up. Tiatega kamwe tu kara add up. Hatiro dora add up. Murona go kiria murenda kuona. Na mukonagio kiria murenda kuona. Uko mundu enda kuonia andu ni mukenu no behind the scenes something is different. Nita kuria kwa Judas twera kuhana kairi tugatha kada irigite kuma tu story ya Judas. Wa Judas family matuire monagia ndi tucoka kuguo mona kio komete ginya na kasini yake na gacira nake. Hai. Kindu kigaba kiumira no mathira me. Wathira me na go fake me kamera kire kai komi tuonagio turenda kuona. No behind the scene kwina biashara ingi. Na andu angi tofauti maroragana. Yani Jackie. No warehe thina Kate. Life of Wanuga. Tikio turauga atiriri. It's no ginya tugweterera. Twina tutire gweterera tiko inaina. We are still waiting. Cio ciũria ciothe matwĩra matucokeria. Pretenders are the worst than murderers. Na nikio tarĩu for example ndiga kwena story na andu angi mekuraihu heane na nie. Once upon a time I had a relationship. Mundu heane na yake. Ndigeraga ndimwe kaundu kanini thiete no mu ndina mutwe mwega na majo ni moyo undu ucio. Kuria guthe tuguthie ri. Ngahenia nyita kamera uhure mbica. Riu ni ona ni ndimwira nyitira uhurire. Tutire na mundu wa gatatu wa gutuhura twi hamwe. No twethire mundu bara tuhure. Ona tondu twaturite nyumba kana tuikaranagia gutire kundu kwari na proof ni tuikaranagia. Kwana tungiathire handu akanenda njui andu ni megwitikia. Ona tungiathire handu hena andu ige ai twatiganire. Ni ati aramuhenia kana ati arauga tigari amutumanirie mucii nderaga ngaita makoa henia andu ni tu tigana tuli hamwe andu makanjira ngai kagurukaga tugatheka na story igathira. No he handu ndakinyire ngiyuria mundu angikangera ngero gutire mundu gwituikaraga nake tondu twakinya ndoi-ini tukoragwo turi andu eri different. No ni ndahotete ku buy bullshit iyo na ngaikara na wendo wa muthemba ucio. Ona mbica ciake ni aria meganithagia miturire yao yothe handu hothe arathie nginya irio akahura mbica nginya mikaba nginya ba nginya ki. Nie ndi cameraman koguo ndi ndiramuoya video. No ni kuri andu mathakagira andu gutondu na video ciake ciothe na iriekaga umuthi wekaga wi muhiki uhenagio munyitire kamera. Riu ni andu gakorwo ho no nduranyita ni ku exclude nyitira kamera uhure nyita uhure kairi tugathaka wathi oi manako hura mbica haha ni hathaka muno tuthie kuna mbeca ni cia muhiki tuthie kuna tuthie Los Angeles Universal Studio ni tuthie Las Vegas kwina ki ni tuthie anga ko state iriku tugutura tuthiete no mundu ahuragwo mbica ciake tutira tukahurwo hamwe. Congratulations ngai mawi mbeca wathire wega we maya ngai wikara muturire mwega uti mundu namenya muikaraga no ikaraga tona status ni single riu ri Mortasi angiari na ugi ukirite hau ri ingionire na kanua
So ngikorwo ni ndari mugi ni ndakinyite handu ngajia guthoma ino ti friendship ino na ti relationship ino ni situationship. He's here because he wants money. He's here because he wants something from me, nothing else. So haria ndahingukiire maitho ona ndetire sherifu na uria thimu tuko ngemerwa kai mwe mundu wiguku ni anogie Rosina yuko akijira rendaga manjohera maraheire nginya fia mangomia hau giti-ini mahe muringiti pandeki Wandĩkire Rosina ndanogete rĩu ngũmwĩka atĩa onginya ndĩmũrutũrũre sima uende nĩ nightmareship ni wa mũnga yarĩ nightmareship rĩu akĩmwĩra nĩkoragwo ngĩona maũndũ mangĩ rĩ nĩ tondũ ndĩkeragia tondũ ndanageria kũikara tũmaica tũu ngeciria gũkorwo ndĩ relationship cia mĩthemba ĩyo ngaciona mbere nyonaga maũndũ maingĩ mũno tondũ maũndũ maingĩ nĩ marĩa ngereire ngĩenda kũmathondeka ngĩenda gĩciria ĩhĩre kendore nĩ maheni no konĩ ndarĩ na mentality ya andũ aya ti oru ngarwo nĩ andũ matikoo marĩ oru nĩ kũrĩ wega nĩ kũrĩ matigari ngagĩra ũthuri njũĩ nĩ mũthuri aiga ũthuri nyũmba ũthuri ũkarega wĩra ũkaũheaga irio ni ũgekora wĩna buy one get one rĩu ndakũhe story ĩyo nĩkĩ ndamũgeria ndeto icio kũraihu nĩkĩ ngwenda muone rĩu mbica ĩyo mũndũ ũcio angĩangerire ngero 3/4 of all, not 3/4, like the whole society ndiũĩ kũndũ aikaraga gwakwa nona mbica ĩyo inyuĩ mũigaga andũ nyũmba na gũtirĩ kũndũ ndamũthiĩ nake ona nduka-inĩ ona andũ akambatia gĩcicio ndarenda kũmenyeka mũikaraga nake ũngĩkagerwo ngero nĩ mũndũ andũ magathi na kĩrĩa moĩ public andũ mahũthĩra mbica ĩyo ya public andũ amarendaine mũno kana andũ aya ũyũ aratũire single ararĩ wika matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ no ũgerwo ngero nĩ mũndũ na umagare tarĩ mũtumia ũrĩa woragirwo na gũkũ Atlanta rĩ tiga airport tiga jirani kamera yake yonanirie kĩrĩa ngari yellow cab ya airport nĩ yokire gwake tondũ tena gũtiarĩ Uber koguo nĩ yellow cab yandĩkĩtwo airport yellow cab niyo yatũmire kũmenyeke kwĩ mũgeni ũrokire gũgĩbuatwo kamera ya jirani to kwa mũkenya ũcio gũtiarĩ kamera ya jirani yonanirie he mũndũ ũcukire na mĩwani na kabuti na ima nginya na gloves na briefcase aingĩra nyũmba ĩyo nĩyo yonanagio nginya CNN gũkũ nakĩ ũrĩa wokire akĩũraga mũkenya na akĩhaica yellow cab ĩyo rũcinĩ agĩtiga mahũra kana karĩa gatarĩ ka mũtumia ũcio nĩ kwagũthĩte kĩbũi gakerigwo no aya angĩ othe njuge kĩbũi tondũ nĩkĩ kagũthirwo nakĩo gakĩrigwo gũtuĩka something hard ta thaburia kana kĩndũ kĩũmũ gakĩrigwo no aya angĩ atinangĩtie gũtinangia mũtumia na ciana ciake no aya angĩ rĩ no jirani rĩ nĩ marona ainũkire gũgĩkĩa thaa 10 cia rũcinĩ gũtuĩkaga agerire ya Canada ngari ndege agĩcoka Kenya mũndũ wokĩte kũmũraga tu rĩu gũtirĩ ũĩ nĩ mũndũ warĩ ndogo kana nĩ mũndũ kĩĩto ndarĩ social media ndogo ĩyo aratake nĩa kĩcio yorire atĩa nginya ũmũthĩ ndĩ ũyũ mũndũ ũcio imĩte naku kana nĩ mũndũ webanyĩte imĩte na Kenya kana imĩte o gũkũ kana aracoka ũguo nĩkĩ aracoka rĩngĩ acoke ũũ ndatigire fingerprint kũu ũngĩũka gũcerera mũndũ ũtagĩkĩrĩte gloves na ngũhingũrĩra na njĩtĩkĩre na ona ũngĩnjita ndũnatiga ona moko hey that was sad story ĩyo tũire ũguo open nginya ũmũthĩ ya mũkenya woragirwo na ciana ciake na gũkũ Georgia rĩu rĩ ndĩramwĩra ũguo nĩkĩ kwĩ ma relationship atumia twĩigagĩrĩra ũngĩkona mũndũ ũrũme controlling arakwĩra akia kamera rĩrĩa tumũreka wega maũndũ mega mwĩyũrie gũtirĩ mũciĩ ũtarwagwo maya moru tũrarega gwĩkĩra nĩkĩ gũtirĩ relationship ĩtarĩ up and downs nĩkĩ tũtonagia andũ gũkũ kũngĩ tũronagio ũũ karĩ kĩ ũraruga ndamũharĩria nĩ ũndũ generation ĩrĩa tũrĩ na twĩ social media ũngĩgakorwo mũthuri waku endaga ũmwakie kamera ya mũreka ũru rĩrĩa mũgũthiĩ bara mũkĩrĩa mũkĩreha na igũrũ gũtirĩ ũndũ andũ moĩ mũkĩrĩa wega agĩkũrugĩra agĩgũthambia agĩkuoya juju mũkĩũra mũkenete ũria nĩ resume yake aratura mũria straight okorwo nĩ tũrĩkĩraga kamera nĩ ikarage 24 hours ĩkonekaga tũikaraga tũkĩrũa ta Kardashian marũaga nĩ ũkona makĩrũa ũmũthĩ magatunyana athuri nĩ bekire tondũ mũtirĩ mũciĩ ũtarĩ inegene bora ũrahũrĩrwo nĩ ex waku bora ũrahũrwo nawe ũkwarĩtie na ng'ania bora kĩ gũtirĩ indo ta icio no mũndũ nĩ gwĩ prepare kĩrĩa karehe igoti-inĩ mũngĩmũnyita andũ me wĩra andũ nĩ makarehaga nginya magĩkũmana nĩguo ndĩraiga wa mũnga andũ ũngĩkorwo wĩna relationship wĩhana ũguo na wĩ mwanake mũtumia waku akĩraga babe ũria nĩkĩ rĩrĩa ũkamũgũtha gatuĩka nĩ ũkoragwo na ũru ũyũ akwendete mũno tũigua gwake gwĩta mbĩ nĩ ũkahetigeria kũrũgithia
nä athondekire we rätwa tene nä ethondekeire. Faking life is dangerous nä guo na nä nguga Osana. Faking life is dangerous tä andå matikamenye nä mamenye tene. Ate sikutaona Raifrasa ni anake sikutaona jamaa handsome kama yule wangu. Ate amekuja kwako ujue something is not right. Ake ndo arenda. Ni imagine no the sun is old now. Ate sis ya madamu wako ali sister ya madamu wako ni doctor in Denmark. Arathukumire 35 years akiinvest ginya kugura apartments Denmark na Turkey. Muthee ucio arafairwo divorce. Maragayana na gatagati ni. That man stopped working 20 years ago. Akaoa. That man stopped working 20 years ago. Akaoa. Kiri oguo. Mati akuhikania mundu ni agiriwe ni kumove on gwakirikia gukuo no Africa gutire prenup na kindu kini ngoretwo ngimwira wega biu mundu wothe ukuhikia mundu ihinda riri kuma mwaka uyu muri riu kuma haria turi mwicirie ikeri ndukanahike kia marua uracaina maratathi ona giki gia gikuyu ndugathi kuhika kana kuracia tondu uhiki ucio ni wetikiririo ni Kibaki uingire document ini uhiki na gikuyu waruracio na kini mwahikania thiko ici ni half mario no nginya gani na gatagati kana rari ya mutumia kana rari ya mwanake. Kwaguo aria othe tukuhikania aria marahikania ihinda-ini riri mwethage wakiri Kenya metagwo marua ma wakiri mutimetaga prenup America no yetagwo prenup kuko ngithi mumetaga atia mugetha wakiri akandika ni tukihikania no uyu ni turaiguaniire tindo ciakwa cia tuma kwaguo asaine maratathi without a writing document tondu ona te gutiga wa mwira asaine ni thina waku without a written document ona Wanjiru wethire indo tene uguo na wina ciana ikagayanwo ni muthuri na muthuri ucio woka ni gwakwa ni bundithitio na ciana ciakwa rotaga saina ni thina wake. Any life lessons in many ways. Toro ni ukiingiria ni ukunyitana mundu wikaltini fulani ta icio cia Freemason kana Illuminati no lose life na no utungane na mundu urenda indo na no uhikire mundu ta America ni rio stories cio tucionaga documentary in 48 hours every day. Uko ni kuri program kwa yonanagia daily 48 hours ni arehirwo Kenya ni mumionaga Kenya ni kwageire TV kiria channel icio ciothe ni mumionaga mundu wina cable international cable ta iria cia mucietaga atia yanyu retagwo Xfinity etagwo atia ni muonaga 48 hours ni muona ndondia channel icio ciothe ni ciokire Kenya ni muonaga ID channel kuhika ni mithemba yothe mutumia no akuhikie ena intention muthuri no akuhikie ena intention so thiko ici maundu mekuo ateka ire twirauga atia we tiga tena kwa ngoma maetie thakame cia andu eni DSTV yes DSTV yo yaga ciothe ara mwena DSTV ni muonaga channel icio ciothe 48 hours na kina koguo ndigwiciria kwi mundu tigaririire mukigu tondu andu mahikania ni mekiraga kindu gitagwo prenup tondu wa tama iyo mundu ucio ungi nduye niki arenda ni masi araiga ithu twina ciana indo ciakwa ngwandikithia ciana ciakwa ni eko we single gaya ni indo ciaku ciothe nengere ciana before thiete kuhika o mwana mune kiria gigiake enda kuria arienda guthukagia mune aria nini umandikire no korwo wikosa ina wao ucoke riu ukahike na nyumba iyo tu inayo ri ucoke wire muthuri ucio roka ona nyumba ino menye no ya ciana ciakwa niyo ngari taira koguo ndukakorwo roka uyu ati uracoka uke tutigane uthie koguo ni saina maraha okorwo ni wendo saina na ni okorwo ni wendo jaine yaku tuikare uguo all right person okay Ngai wa iguru ni mutheru nduma ni mutheru kihonti mutheru wa Jakubu
Tongaina utolerie saneli ando medelia. Akuye yengaiwa. Magitharia nguo na iguru. Matigana githaria ngoro. Imutheru mutheru ucio. Magegania ni mutheru ikio mutheru. Ndagwikiria. Kiati mutheru wa Jacob. Bonoko Gold Diggers. Ona koni women maria kwe fantasy weru. To arume magikorwo mekoni manene na atumia ne ukoni. Oke maica-inĩ maku akienda indo acoke athie. Atinge misiri rosi magana muci. Na murata wakwa kanega nyina gatigona. Thomithirio nĩ ciari na thĩna. Atĩ wathomithirio nĩ aciari na thĩna. Thutha ũkamateithia warĩkia gĩthomo mariganĩra. Thĩga rĩkũrua. Warehe andũ angĩ andũ ũteithie andũ anyu. Wathomithirio nĩ aciari na thĩna. Warĩkia gĩthomo watonga andĩkwo agĩa mbia rĩ. Mariganĩrwo nĩ kwandĩka bina. Twarĩra mũndũ ũngĩ ciathiĩ o ũguo. Tikai maica ma gũthiaga atĩa. I can't fathom anything wa. Thieves comes in various ways. Iguo kanyingi. Thieves comes in various ways. Aici. Ona ũtakĩnungagira. Mũici ũrĩa ndarĩ kĩrĩa. Ndũrĩ thamiri. Ihinda rĩa kinya rĩragwo ya gũkua ndĩrĩ mũrigiti. Ya gũkua nĩ ya gũkua ndĩrĩ mũrigiti. Nĩ menyete nĩ kũrĩ thakame ũndũ na mũndũ ĩno ta wa kĩrumi. Ona ngĩtahĩkio kana hũrwo na tatharĩ kũhonoka nyongo ti ndigana. Kũhonoka nyongo ti ndigana no rĩgwa mũtego-inĩ ũngĩ. Na kũrĩ andũ mahana ũguo na gũkũ Amerika nĩ aingĩ mũno. Kenyans arĩa mahikĩtie andũ a kũiga ũgacoka ũkaigua nĩ magayana indo. Nĩciaga ũkaigua marehire thĩna manjirie nginya kũrogana, kũhũrana, kũhania, kũrumana gũkũ. Ũrarehe mbara icio ciothe ũkĩenda nao gĩgĩtuĩka mathabu mau nĩkĩ. Ndĩmwĩraga ũkĩoya iratathi rĩa gũcaina I do. Ũkona rĩngĩ rĩa divorce ũigĩte handũ study by I don't. If I sign this, what is this? Wamba wĩka mathabu ma divorce no wĩka ma marriage. Tũngĩgatigana tondũ nĩ ndĩrainamia karamu rĩ. Wambe ũtukie maratathi merĩ nĩ rĩkũ rĩna weight. Ũthiĩ narĩo. Ona ũtarĩ ũra divorce ũkambia kũmĩona. Ũikaraga ũĩ no yũke. Yes. Ann Kerry, karibu sana. Ni kare kairĩtu nice. Ĩyo nĩyo ninĩte andũ gũkũ mũno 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 mũno. Aya, ũcietirie ringi acoka umĩria kairĩtu nĩ ũgũtũhe ũhoro. Na nĩguo tondũ nĩ gwĩkora twĩkoraga. Nĩ gwĩkora kĩ? Handũ hothe hena red flag tiga kwĩringĩrĩria. Twanekora kũu nĩguo. No wambire ũkĩona red flag ũkĩmĩigino ai. So what? Wacoka ũgekora haiya. Ndĩrainũka. Anjia kũrehe nguo ĩmwe ĩmwe ũgakora nĩ arehe ciothe. Ona ndĩrakũrehe nĩ tũthiĩ nduka fulani tũkagũre tũindo twĩho. Ũkona nĩ oya cati ithatũ ũkarĩha.